nĩ ngatho mũno mwĩrori wa Inooro TV na mũno we ũrerorera tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ na ũkandĩka gũtwĩra atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na Nderitu no ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kazungu Matano Kazungu Matano na arauga Boniface nĩ ekwenda kwamba gũcokio thukuru ya Gĩkũyũ hanini mũkari gatatũ nĩ agakorwo akĩmenya ĩĩ nĩ ma aika wĩra ndĩrahoya wĩra mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria andĩki a mohoro thĩinĩ na maũndũ ma ithurano-inĩ andĩki a mohoro ithurano-inĩ na tũkeyũria ciũria nyingĩ mũno atĩ kana nĩ tuonete maũndũ marĩa mahanĩkire mwaka wa 2007 nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa tuonire ikuũ citarĩ cionekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tukiona ngũĩ na ngaheha itarĩ cionekana kũndũ gũkũ na ikuũ ciarĩ nyingĩ mũno na bara ya makirie bũrũri mũgima nginya gũgĩkorwo atĩ nĩ kũrokwo andũ kwarĩrĩria gũgatũmwo athuri arĩa metagwo African eminent persons makerwo rĩu moke marĩrĩrie na no tũrĩthie ICC na no nyingĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ o ICC no ũndũ wa handũ hau hati ngũĩ iria cionekanire cionekana kũndũ gũkũ na tũkeyũria atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ Nderitu andĩki a mohoro rĩ nĩ twĩharĩirie mwaka ũyũ na tũgũkorwo tũhana atĩa reke tũgĩthianga na mbere ũmũthĩ twĩna ageni twĩna ageni wa mbere ũrĩa tũkiugire twĩna ndagĩtarĩ Lucy Gĩcaga na nĩ mũrutani thĩinĩ wa Inooro ya USIU digital communication we wandĩkaga na ndũrĩ ũrathoma coka kĩrathi uthome nĩguo ũkamenyaga maũndũ marĩa ũrandĩka thĩinĩ wa internet tondũ nĩ ũrĩthitwo no ũthitwo mũthĩ no ũrĩthitwo mĩaka ĩrĩ ũka twĩna Grace Gĩthaiga Kenya ICT Action Network twĩna Boniface Mwangi hena andũ maroiga atĩ Boniface no nginya ũtuĩke true to the creed wewe mwandĩki wa mohoro koguo ikare o thĩinĩ wa wandĩki wa mohoro na Zack Kenothia warĩ formerly student thĩinĩ wa University ya Nairobi na wagĩkĩte political science na economics kũngĩ madai na degree igĩrĩ na baikoto na wambere nĩ thengiũ tondũ rĩrĩa tuonire tũtinahota kũnyita Jeff Koinange tweta mũthuri ũmwe ona kũrĩa Thika Road North koguo nĩtwagũcokeria ngatho na mũndũ ticio akaugire no egũka mũthenya ũmwe haha tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ nĩ igego rĩreire rĩu agĩthiĩ gũkĩmunywo igego nĩguo ũigue ta twagũcokeria ngatho rĩ he conference Michael twatendete na mwanake wĩtagwo Zack Kenothia yaragia ũhoro wa prognosis of the Kenyan media prognosis yarĩ tu na hihi meciria maku ũgĩtũrora ta mũrutani nĩ njũĩ nĩ ũgĩthomithagia ũhoro wĩgiĩ political science na ũkĩrĩ o mũrutani na ũrĩ thĩinĩ wa siasa na ũrĩa wahihi waikaranĩria na nyũmba cia mohoro rĩrĩa warĩ mũtongoria na thĩinĩ wa ciama ta tũthĩnje na ũmenya niĩ kanyoi gakwa rĩ niĩ ndinagia ihũha na ndinagia na nyama no kĩgeithie maitũ no nyambĩrĩrie na maitũ mũgũre maitũ wanjiarire kũngũ maitũ na hunyo waku ngai njega rĩu rĩ wĩratuge atĩrĩrĩ prognosis of the Kenyan media rĩ prognosis rĩ nĩ future prediction it's nĩ ũrathi wa ũtangathi na wandĩki wa mohoro bũrũri ũyũ witũ wa Kĩrĩnyaga twendete ngwĩta wa Kĩrĩnyaga tondũ Kenya nĩ Mount Kenya no nĩ bũrũri wothe nyambĩrĩrie na rĩrĩa ndarĩ thukuru ndĩ thukuru rĩ kũngĩagĩra na crisis rĩ media nĩ yokaga kũnikava pro bono na pro bono nĩ tũhu kũngĩagĩra nĩ kũgĩire na mĩgomo nĩ kũgĩire na ngucanio nĩ kũgĩire na stand off ya university rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna statement ndĩrenda kũruta rĩ andũ acio rĩ ndathiĩ bara nĩ mokaga ndaga gũthiĩ bara nĩ niĩ ndathiaga kũmetha na mbeca reke ngũthĩnja nĩ kũmarĩha mũrutwo to address a media conference na mũndũ wothe arathikĩrĩria to address a media conference ũbataraga kũruta you have to pay na reke ndĩmwĩre ũrĩa mũndũ etagia mbeca mũndũ etagia mbeca nĩ reporter ũrĩa ũkwandĩka ũguo ũrĩa ũkuo ũrĩa kũrathiĩ mũndũ agĩtio mbeca nĩ ũrĩa ũrandĩka mũndũ agĩtio mbeca nĩ ũrĩa irutha wa kamera mũndũ agacoka arĩkia kũrĩa mau mothe rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ editor no ige rũgano rũu nĩ ekũrũkũnja koguo ciama indo cia editor student leader remember you are a figure ũrĩa wĩgiĩ gũkorwo akĩruta ũhoro authentic na we source of news you are an item of the news wewe gĩcunjĩ kĩa mohoro no nginya ũrĩhe kũrehwo ho na nĩ hĩndĩ ya thayũ koguo hĩndĩ ya thayũ no nginya ũhake media yũke no ndatuthũra ngũĩ kana kwagĩa na nditikano na nduthũra na kũrĩa barabara kũrĩa barabara mũkĩhũra ngari cikĩhũrwo na mahiga na borithi cia tũraĩ na cioka cia tũraĩ hĩndĩ ĩyo
Head of media ukaga guthaitha. Yakora oyi please chairman say something. We want you to hear your opinion. What is happening? Ugathaithuo na hende ugekinyira. Ugekinyira tondu hindi ria umefataraga umahe horo uria mwega ri matiukaga. No rikura kana ri ni moka. Koguo media ri thrives in my opinion in chaos. Kenyan media na hii American media bisi mtokoragia na daktari. Media area iko tumite 21st century media ri seems to thrive in chaos. Na hii hauno hoikiga atire ona Boniface Mwagire tondu ari photographer ri na nejo he's a critical area ni journalism ri. He has also reason how akinyete abatete through chaos. Nego inanda. Primary today, kiregera hire Mwangi Boniface, he has a talent, direda kurega. No kireke mure hire otheri niri. Ni tondu wa mbica cia ngui. Photojournalist. Ne ko dira. Rahitia ne go apologize. No kugatire mbica iria huraga ri, ciari extreme graphic photos. Bisa cia gukorwo ati guti mundu tangenda guciona na gukava muno bisa kuria hihi media hinguri as a independent journalist ri na yathie kwa bisa na yathie ka access maundu media itahota tone yahingitwo ni the late Michuki ngauga atiriri bisa icio ni cia muheire kindu gitagwo leverage njega muno na tondu tuwe item of discussion ri ngwenda kumugweta njuge atiriri through those photos ni ahotete gwikinyira na kigena ikinyiro ria kiria kwa bata hau akinyite no ni tondu wa chaos. Had there been no chaos gutire mundu ungikinyira hau mwangikinyite mwaka uyu na gutire mundu kinyite hau mwangikinyite last year na the other years tondu gutikuragia na fundamental chaos bururi uriku no ni tondu kwa ina chaos na aditurano na hurano na bara ri mwagine okira hau no goda kugatiriro bururi uri right of reply ni gutoka ndo bedu kinya gucokerie nigetha tio gute adore marona TV atere tuge kindu kia mbere da shidresi nene Africa Food Journalist of the Year Awards ndo wera wa kore niru tidwa wa haro ya post-election violence udana kinya hagumera gatere utawera wa standards na jeshi ya kwale state gazeti ndo arede ndo mitiga nike shikoro hivi ando no nishakinyagerado shikinyagerado uko ndo matiamena siku asha kede kirere ndo haro skini ndo haro yore kede kirere da beria gudi foro rimogima jona yado bisheshi kumera tere tutikaruwerege gevyenyerege amarege biseko amarege biseko shiharo yokede kagare dahujagia zayo tiharo dahujagia zayo no mwangi dukanyite uru jega ni rahujia bara dugatere duga chaos ne yagiria hati chaos yero ni diaroire na diare adore maruaga kede kare dahujagia zayo wera wakore yakede kuma die kora bishare ni miaka miaka tano miaka kemi akwe miaka 10 kora bishi ya gazeti dauda wera tira gazeti 2008 yogora wera kwa wodere tikio usijigora woge mogi kwa let me make it clear yokagira weka keo akwe mogi kwa that's that ekadari na kugatire goda kuberia tere ile kuheta goda kuberia tere goda kuberia tere digeta kumwagia nyita uru kana thikiriria na eroreri ati ndaiga mogi ni product of chaos asa ndaiga atiriri kora huraga mbica cio hikire kana kahura mbica cia ruracio ri kana kahura mbica cia wendo ri kana kahura mbica cia makanitha ri na kuriri mbica ndageire na ndagetukire CNN awado ndageirwo awadi ya CNN na ndagekire guku Kenya gutuika atiriri awadi ira na heyo guku Kenya tigana ya CNN ya guku Kenya ri na gukinya hau akinyire mbica cia display ya akihutia thayo ri primary cia mbica cia kwirado please mumenye andu ni maruaga ni muno kurathi mutikana rwe arahutia thayo munafire ndatia gokwao kururi ndori wa kiheo na kimwe okay ndori wa kira gwirire kiheo ire ni mutongoria Uhuru kunyandikira marwa ko jakere wera waku ni mwega anyandikire marwa makorora ire that's the only thing ni uraruta wira mwe mukora no ugumania muthenya umwe ni tukumurehera nake akimuriine agitwaririe no lucire no igua ati ngui niyo yetagia no niende haria ndiri niguga atiriri ati to ngui yika ni kuri maundu mangi maingi mathia makiendagia na tariu undu umwe uria munene urendia thiini wa bururi uyu na ni undu wa gukorwo ati andu ni maracaria uturo wao ni kindu gititwo programs ya agri business aina program iretagwo Citizen Business Center aria turaragiria horo wa ugukuria biashara na arimi anyinyi no tukona atiriri inywe na inywe muri arutanire andu aria muraturehera me interns muraturehera andu half baked
na nĩ andũ mũtarahota kũmera atĩrĩrĩ wathiĩ harĩa rĩ andĩkona wathiĩ harĩa rĩ ugona ũgatũrehera mũndũ newsroom mũndũ ũroka wamũnengera nginya script ũmwĩre atĩ andĩka rĩu rũgano rũrũ ndoĩ ekwanjia rũgũrũ kana itherero mũkinyĩtie ha ũhoro-inĩ ũyũ wa ũrutani tondũ ona inyuĩ nĩ tũrona mũrĩ arutani he handũ ngwĩciria hataragĩthiĩ wega nĩ thengi mũno no nĩ ũkũhe chance ya kũrespond kũrĩ kaũndũ kagwetirwo haha ũguo kahũra mwanake ũyũ witũ maũndũ merĩ njoke ngũcokerie maũndũ merĩ wagweta atĩ no ũndũ ũmwe wahe kĩeha mũno nĩ atĩ nĩ kũrĩhagwo media angĩkorwo nĩ gũkorwo na press conference na rĩu ũndũ ũcio ĩyo nĩ kaũndũ kagĩrĩire kũatakwo biũ media ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩhwo angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na press conference angĩkorwo nĩ tũkorwo tũrĩ na independent media but for the first time now we have the media council and a full legislated code of conduct koguo nĩ twagĩrĩire gwĩthĩnja ithuĩ andĩki a mohoro na ũndũ ũcio wa address ũcio na kũgĩa na whistleblowers na kũmenyekana nĩ arĩkũ acio mararĩhwo na nĩkĩ culture nĩgetha tũmĩkati biũ nĩgetha Kenya ndĩgacambe tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ andũ independent andĩki a mohoro kaũndũ kangĩ gakuga atĩ media ĩkoragwo ĩtharĩbĩte na maũndũ moru na mwanake ũyũ witũ atharĩbĩte na maũndũ moru no ũndũ mwena kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ mũtumia nĩ arugaga kĩu no kĩo angĩka atĩ maitũ no maitũ nĩ maitũ tondũ wa kũruga atĩ angĩaka kũruga ikare thĩ arĩa na ithuĩ ti maitũ hau o maitũ nĩ wathira o maitũ wambagĩrĩria harĩ kũrĩa na ũgathirĩra hau aca ndagĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ akoretwo agĩka maũndũ maingĩ ma kũrũĩrĩra bũrũri na ũcio warĩ o process ya kũrũĩrĩra na rĩu media nĩ koragwo ikiuga nĩ atĩa kũhanĩkire na koguo angĩkorwo nĩ kũgĩire na hũihũi media ĩkauga ũhoro wa hũihũi no nĩ media ĩkoragwo ĩkiuga atĩ nĩyo ĩkoragwo by the way Kenya ũguo tũhana media hotete kũmenya tũmenye reality koguo reke tũmenye tũrĩ andũ powerful mũno na atĩ bũrũri turn around Kenya markets I mean thoko na kinya nĩ kũringana na ũrĩa tũkũreport koguo we are the most powerful tũngĩhota ku understand that koguo positive power we need to be able to tap that power nĩdwa gũtuĩka independent in such a way kũmenya atĩ gũtuĩka independent ti kũ-oppose andũ powerful ĩyo tiyo independent nĩ kwaga mũtugo ũcio no ona ũkĩhana ũra-oppose na issues to a point that you command respect and andũ respect to a point that magoka kuriwe koguo ona ndũgũbatara kinya kũrĩhwo na nĩ twagĩrĩire kinya kũataki ũndũ ũcio nĩ njũĩ media council nĩ marathikĩrĩria amwe na ũndũ ũcio nĩ tũkũataki nĩgetha media itũ ndĩgakorwo na ũhoro ũcio wa kũrĩhwo harĩ press conference o hau tu tondũ mwarimũ rĩ chairman Jenga kĩũria kĩa warimũ nĩkĩo ndĩrenda tondũ mwarimũ rĩ nĩho njũkĩte nĩguo ngũnyitithanie cokie hamwe mwarimũ rĩ one of the greatest theorists of media and journalism in the world etagwo Bertrand Russell oigaga atĩrĩrĩ na ĩyo nĩ yarĩ theory yake when a man is beaten by the dog there is no news news is when the man bites the dog atĩ mũndũ arũmwo nĩ ngui hau hatirĩ ũndũ mũrandĩka na mũtikandĩke gũtirĩ wĩra hau hatirĩ ithoma no mũndũ arũma ngui ũkai mũtwe rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa so natural rĩ matikoragwo mena mweke media-inĩ controversy rĩ nĩyo yendagia okay good that one I agree na nĩguo thomithagia arutwo nĩguo rĩu ndacoka kaũndũ tũkwarĩtie ithaa rĩu rĩngĩ atĩ mani ũcio ũrabaiti dogi agũtuĩka wa news tondũ nĩ arĩ kũndũ wa kũmakania na mũndũ ũndũ wa kũrehe attention na kĩũguo koguo ti kũmini atĩ na andũ matikĩrũmaga ngui no ndagĩria kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwagĩa na ũndũ ithuĩ ta media nĩ twagĩrĩire kwenjerera kĩndũ kĩu kĩra affect you nĩ ha mũndũ ũcio arũmire ngui nĩ hahagĩire na kĩrĩa nĩ hahagĩire na kaũndũ where is the news where is the issues ona we mũkĩaria ona ũkĩandĩka kĩgeranio-inĩ mũndũ nĩ orario kĩũria tũthomithagia university inorero kũrĩ mwana ũngĩcokia kĩũria wone aririe no nĩ ndamakorwo harĩa kana ndamaka gatagatĩ tondũ nĩ hauma no horo rĩu aminaga atĩrĩrĩ where is the sizzle where is the news where is the issue where is na ĩno nĩ one of the news values there are 7 to 8 news values koguo andũ mamenya atĩrĩrĩ hũi ti kũmenya atĩ made the dog the entire story nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe media nĩ gũtharaitharagia kuga yes and no nĩ tũtharaibaga in chaos the answer is why not na ndwagĩrĩire gũtuĩka embarrassed atĩ nĩ watuĩkire
twekire kiria view ni undu wa kuhura mundu reke njokie kiuria kingi reke njokie kiuria kihonjorithio ni muthuri uyu kindu kia arutwo aria tutrainaga ni ngoretwo ngithomithia bururi wa America ndokire 2015 koguo bara icio igiri ciahanikire the dash menyire through media na riu ndirathomithia Still University hana America tondu USIU by the time mwana ekite kigeranio gikorwo kire 40% of the grade 60% of the grade ikoragwo gwika maundu kwandika script gwika atia na nikete na chance ya guthomithia public university guku na nikuo ndathomire guku public university na ngona difference nene muno ndakena muno ni kiuria kiu ati ndathomithia public university ni kigeranio ni 70%, meaning that mwana no aturi atarieka any activity arari agithoma oke kiroko eke kiranyo na hituke kugwe yere na degree ya journalism neguka guko Citizen mumuhe nena itheri tondu muremi ucio ni hotete guthoma throughout the night oka akahituka thiori no hari kaundu igienda kuga especially for very practical courses like journalism and everything in education to get a borrow from the American education. We are currently going through a curriculum change that needs to be right from kuma primary with the kwa bata tuagirire gutwika very practical in a gradable way. For example, ciana ciakwa USIU by the way turi na ciana nyingi muno cinyitite a lot of awards niguo guthia kuga gwira gwaragiria Boniface Kamari is a perfect example ya how intelligent our adu mari adu matirenda kuheo mishene nolimo no ni twishiragia nicio marenda adu marenda kwirwa atiriri undu uyu kuni affected tugithura uyu gutwika MP witu eko affected ruguthi ya kuga atiriri twagi gutwika much more practical ati mwana agikahituka degree ya journalism nyoe go shoot nyoe kwandika right from the beginning script ciothe ni hotete guthie internship na ni hotete ku produce show yake na ni hotete gwikate nigetha media houses cigitwe ku interview andui on a certificate o kana shoto ni very important mundu cio ni awithiori reke kugia na kindu gitagwo portfolio ya wikite atia na ndike undu ucio university she structure in such a way that niraheo maxi ni nyingi nikena mwana ucio akamenya aikondra nyita degree ya TV production ye I have an entire portfolio of the various shows I've been able to do kiundu independent na kindu gitari education system ito nire na thina wariri wakwaga go focus na the practical part no ithuari moe ndagiria kugoria ni ndireka no ria ndathomithagia ndi America America ni mari uhoro ucio wa ku emphasize na portfolio ni ati wikite ni na degree ore nayo nige hau no reke tuone niki wikite tuta mwana ke yoyo reke nguge kaundu mwana ke yoyo eko ya award tondu ari no ndwekite kugo reke twike focus yayo na tondu ni turambiriria kwari uhoro ucio muno tarora rupa nitukahere tondu tuthie radi kwenda agenda ino iriganire tucoke maundu-ini ma andu a kwandika magatheti andiki a mohoro riria kurario maundu motetiri tariu TV ri yonaga warume atheri ukona show cikoragwo arume atheri ugakiuria atiriri atumia ri matire na opinion andu a magatheti na kwandika mohoro ni magirirwo ni gwika atiriri ni kuhakikisha ati andu different ni marorio views ciao kwena ideas different no runyonaga ta especially TV ona gatheti mundu no andikaga column gatheti nowe wetagwo Citizen nowe wetagwo NTV ruciake ITN no karigwa atiriri kaikaria tare na ina resources and this is another it's a misuse of one resource na riu ugakora mundu ucio ri opinion yake riu ni ereko ira circulate we have people andu methondekeire retwa na just ka phrase kamwe na tondu marathi TV ni ciothe riu ni nguga atiriri koguo nyumba cia mohoro atia hau nyumba cia mohoro ri itiga gutua ati Kenya ndiri other views itiga gutua ati atumia matire views reke ngoroge Michael tariu hindi ira tukoretwo thiini wa kera thiini wa Inoro radio ri gutire kindu kiritu ta kuona atumia
utuku meuka gucira maundu maria murenda either magiririo ni athuri yao kana ni maretigira guthie na no tuku kana tu matirenda reke ngwire reke ngwire niĩ nĩ ndetagwo kĩbindi gĩokaga ũtukũ no nĩ ndathira nginya series ĩgĩthira season 2 ngĩrega gũthiĩ no ndaregire gũthiĩ nĩkĩ tondũ nĩ ndamenyire arũme acio othe tũkoragwo nao show-inĩ ĩyo nĩ maheagwo mbeca cia betũrũ no nĩ ndingĩheo na niĩ ndĩ na ciana ciakwa ndĩratiga mũciĩ thaa ithatũ ndiraheo ndirauga ũguo but it's a policy of that station kũhe andũ mbeca cia betũrũ no nĩ matiaheaga no arũme othe on principle niĩ tondũ ndirenda gũtuĩka atĩ harĩ gũthurwo ndĩrathurwo rĩ ona niĩ ndigũtinda mũthĩ ndaheo nĩ ngũkwĩra na ningĩ ũhoro ũcio wa kwaga gũtreat andũ the same way nĩguo nguri yakwa atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ twagĩrĩire kwenda bũrũri witũ reke twende bũrũri witũ twende bũrũri witũ to a point that tũratreatia andũ othe ta mũkenya wa witũ. I would like to throw a challenge on that issue. Mwenda gũcokia mwenda gũa atĩrĩrĩ ũhoro wa atumia. Katiba ĩno njerũ nĩ yagĩrĩire gwĩkĩra atumia katiba-inĩ na tũkĩheo women rep arĩa mathire mbunge na gũtirĩ wĩra mararuta na nĩ maratũcangia mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ before women rep rĩ nĩtwarĩ na mũndũ ta Karua twarĩ na Njoki Ndong'o twarĩ na Shaban twarĩ na atumia marũaga mũno Agiru arĩa marũkire na affirmative action rĩ aingĩ nĩ makirĩte na nĩ maratũcambia by the way rĩu niĩ ndĩ big support of women nĩ niĩ mamire ama single gũtĩarĩ mũthuri mamino wa nderire na gĩtĩra ciana icio ingĩ ciothe na cũcũ na ngĩũka no tũrĩ inresa no tikuga atĩ no ndĩ atĩrĩ atumia nĩ manyitĩire bũrũri ũyũ na nĩo aingĩ bũrũri ũyũ kĩu nĩ kĩa mbere ũngĩrora cabinet ya bũrũri ũyũ rĩ ndĩramit the third gender rule ona igoti nĩaugire atĩrĩ the cabinet does not have enough women na gũtirĩ kĩndũ gĩthiĩte na mbere no reke tũcoke hanini ũhoro wa ũrimũ na mũcene na ngathĩti kĩndũ kĩa mbere andũ arĩa me mũcene andũ arĩa matũra maruganaga rĩ nĩ atongoria aitũ rĩu thĩna nĩ rĩrĩ andũ mamarũmĩrĩire rĩ muga atĩrĩ mũnene angĩthuria rĩ ndĩnungaga na nĩ nungaga hau no thĩna ũrĩ mũnene agũthiĩ arumane uga nĩ arumana rĩ ũkerwo atĩrĩ we nĩ ũru bũrũri ũyũ rĩ ũthũkĩtio nĩ anene andũ arĩa maiyaga rĩ mbeca twarĩha igoti rĩ nĩ anene andũ arĩa maiyaga mbeca thibitarĩ rĩ nĩ anene andũ arĩa maiyaga mbeca barabara rĩ nĩ ndwakora mũthĩni ngathĩti-inĩ rita rĩa mbere kwarĩ na mũthĩni ngathĩti rĩrĩ mũtumia fulani etagwo hairdresser ndikuga rĩtwa rĩake hairdresser nĩwe rita rĩa mbere na hairdresser rĩ arĩ front ahũthĩrirwo nĩ andũ angĩ kũiya mbeca inyuĩ rĩ andũ arĩa mũhũraga kura rĩ kuna mũndũ mwe mũtingĩcagũra tuĩke ciamani wa mũnanda kana mũngĩkorwo mũkĩrogota mbeca kwanyu gĩcagĩrĩ cia mathiko rĩ mũtingiuga anengerwo nyũndũ nĩakũnyua kana iye andũ acio maiyaga rĩ mũtimacagũraga kũu thĩ rĩ nĩkĩ mũndũ agĩtonga mũicire mũcagũraga hau nĩho thĩna ũrĩ nĩũndũ wa rĩrĩ tũrũaga nĩũndũ wa atongoria tũrĩ kĩa mbere ngathĩti ciandĩka ũhoro wa atongoria nĩũndũ nĩo andũ magũraga ngathĩti nĩũndũ wao bũrũri ũyũ ũthũkĩtio nĩkĩ nĩ atongoria no atongoria cio rĩ matiumaga matuinĩ matiguaga ta mbura nĩthuĩ tũthiaga tũgabanga rĩ tũkamathura ndĩ ta mũteti rĩ andũ maugaga atĩrĩ nĩ thũraga nene ndikoragwo thũrĩte nene teragia ma mũrakua nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ ũndũ gũtiarĩ mũbangĩrĩro nyũmba cia mohoro nĩ ihotaga kũrũmĩrĩra ũguo kana ikaroranagia maũndũ ma ciripotaga news rĩ nĩ instant news ti future news rĩ nĩkĩ ng'ani augire ĩyo nĩyo news na nĩkĩo ndĩrenda gũkahe rĩrĩ ndagĩka ĩmwe nyambe ngũtinie ũrĩa Zaki augire Zaki augire atĩrĩrĩ atĩ korwo wagũra mbica cia rũracio rĩ na kũrĩa mbica kũrĩa cia andũ rĩu makĩrĩa mũcere nĩ matiririe kĩande ndũngĩekire atĩa kana mwana nĩ arahĩtũkire kana rĩu ndũngĩtuĩkire wa gwĩka atĩa Zaki nĩ ha tũngĩkĩrũnga reke tuge atĩrĩrĩ point ya mwagitheme bill tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tuthure andũ acio maretwo oru rĩ kĩrĩa kĩratũma andũ aya oru makorwo no maroka kũdominate nĩ kĩndũ kĩmwe these people are full of our eyes they are full of the ears maihũrĩtio TV andũ aya mwangi aramena no na nyode mamenete na nyode mamenete tukamene mũndũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndũĩ reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrathenia bũrũri mwangire ti mũndũ mwega mũndũ wothe ũragiria maũndũ marĩa na niĩ ngũmena nginya mũndũ ũmũthĩ ngũmena nginya mũndũ ũmũthĩ andirikania ũrĩa twahũragwo tene ũkerwo tiwe ndĩrahũra nĩ
ugo ni ngoma mie rake ibunye riu ri ni ndona kiuga wega tondu riri andu akire kira tuma makorwo nio marathurwo ri TV ukire ri ni mundu ri haria kiaria radio ukire ri mundu ucio ni arathomwo na miario yake ni rathakwo debate ciukire cia siasa ri mundu ucio aikaire handu hariku haria riu ri andu aria megi gukorwo makiheo kura mena meciria mega na manene ri na waki mukinyaniru ri njega ri andu acio mutikamona TV ni na mutikamaigua radio ni na mutikamona ing'ang'a-ini riu ri muthuri ni muikia wa kura mucuki mitiri ndimwitagwo na gikuru kiega ri mucuki wa mitiri he kindu gitagwo perception ni uria urona uria uraigua uria maundu marathii nginya ukariganirwo ni maundu maria mega urithii ugakora atiriri ni mundu ndi muiguite na ni ndimuonete ukamwikira kura ni anga ndimuiguite anga ndimuonete ni anga ndimuiguite anga ndimu tondu ena ndigire hetwo na githungu citagwo atiriri mobility and visibility mobility ni waiga petro mundu ucio ni aheirwo kuo ni arahota gukana agacoka na ni akahota gutengera ndana he we ni umirwo ru ndai na mobility visibility ni mundu ucio ni aroneka ni muramuona tondu muramuona haha TV-ini ni muramuona billboards ni muramuona maposta-ini akaihura meciria-ini maku akaihura miromo-ini yanyu tondu no muraririria nacio maraihura ni andu makome credit no they are not credible andu aria marareho haha ni ona media andu aria kadimete atiriri andu aria media yendete muno ri ni andu aria metagwo sociopaths ni ngukwira ni ya andu metagwo psychopaths na ni andu schizophrenic mundu araitiriria mutu akaheo senator mundu arathie na guko kama murango thingo akaheo iti mundu arathie na guko ucio no media re akahura mutumia ikothi agathurwo governor no anyita kuwe na haga okay we reward thugs that's the point the media reward thugs tutoka kule bond hena kaudu tarenda kole yesterday na idwe hena kaudu wanyu matia abai mutige okay mogine ne akihoto ndio gera kiure kuna ndo au ndego tahutia Tomomori no di gorora ngata primary no endo ndo radu toro ni ndaro aronga mundu wa momorire githuru no ndo radu kajuga tere ni ya mundu mwetheri tomomori no di gorora ngata primary ni ndwarere kuna muishio wete kiwanja gya ciana enda guthondeka parking hakuna kesi ngide nayo na ikuru ndu wa mohoro cio kegwire guthikuira kiwanja kya muingire hawati na mahitia gutirie mundu na kuhura andu ni uru no guthifara fara mutetera atheni andu matunyito migunda yao akina thina kokoro ni ndamomori no thingo athi na thoni andigo kine na kamundu kangi karandu araite igo heka ndo kada kulekia ndiwe idwe na idwe atia inywe ri uni ndagiro watire meratere zakatere madure pistarehe haria ugire atiriri riu korwo ndekire uguo guthii kumomora thingo na kina kitingiandikire mutingiamuheire kanya mwangi mutingiamuheire korwo ndahurire na tia ngasi ri mutingiamwitire otherwise with his good intention agire nyumba no anyita no ndare ona ahuria thingo mwangi njuge wega ri ndikwenda kuga ati taru kesi iyo kwi mundu turi na Nairobi ino utora mumoraga thingo cia andu aria marega kumuhaka mugunda ndukaiywo koguo ri ni self preservation ni tuzioi ngwenda kuga atiriri he kaundu gekuraga njenga preservation prognosis ile twari conference na ndiko datoreri ya conclude atiriri that the future of our Kenyan media is doomed ati rocio rwa utangani na ndiko mohoro ni megukira samara tori moigire atiriri ni tukura ni ndu wake one ownership ya media ri ndikoragwo andu a media andu aria maunite mohoro ri na ngatheti kwandika ngatheti maredio ma TV ti andu a mohoro ni tycoons ni mundu thiite agathondeka mbeca ciake na kou au kakambiririe kanidi kareto zake Kinuthia News riu ri ndoka ndakwandika ngari na ndina kuria rurari nduri hindi ukoigwo ndu itarenda I determine your content by hook and by crook independent opinion yaku tiga igotini hare ngeija nduri hindi ukoigwo ndu iho number 2 gugituka atiriri kire kira tuma feature media itu ikorwo idari ni riri andu aria mandikagwo media-ini ri mandikagwo atia currently na kiruta examples igana no ndigo cigweta haha ugituka atiriri acio ndagweta sociopath ni andu aria makoragwo na extreme want of approval urenda kuiguika kugia andu na gutanga andu na guku sociopath psychopath ni mundu na meciria no uge kiundu
auga kiundu handu haraigwa waiga indu tukeka maguru nyumba auga kiundu nikuhuguya nimuhuguyi insult na schizophrenia ri ni mundu ati potentially angiurirwo kana riwa ri hihe gukira haria rikoragwo niaguruka atigiti hanini niaguruke mbura either mbura kana riwa nisikumugurukia gugituka atiriri tarwa tangathiri female gender ri this is very sensitive to political correctness female gender aria mandikagwo news-inĩ ri newscasters kana aria maroneka TV-inĩ ya tumia na iretu aria marandikwo kuoneka TV-inĩ primary ri matire na training ya ndagitari kumathomithia good very good ni thaka mundu ucio ni muthaka na ena hits na she has size breast no anyita kugo itagwo riri gutire thina mudakuga atire uthaka ucio ri primary ri ndari na training ya wira ucio araruta ona ri qualified ri ucio tiguo ndu uri aki academic atiriri in short metagwo socialite nigo conference yegire kiuga atiriri media iguthi nikagwa it will collapse due to its own internal contradiction in the future nikagwa nikahofokana tondu andu aya ri marehete uthaka no anyita kidogo mundu uyu ri ni socialite maragetha uthaka agerirwo na kuria agerirwo ni undu wa uthaka koguo na hindi ya thoma uhoro ri kana riria arakastimo kana riria tumirwo na kuria guthii gwetha uhoro ri kindu kina bata muno na ningi aruga matigane hanini kira kina bata muno ri ona akirehe uhoro ri na hau ni horu maingĩ tũrahingĩcĩke primary no nginya ambe kurehere mwĩrĩ atanathoma uhoro tondu aregarura kidogo ni uhoro aheirwo na niho ngwenda kumarĩrĩria na tũtigĩtie ndagĩka ikũmi koguo nĩ tũkwanjia gũtiha na niho ndenda kuga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũyũ no nĩegonyire mũno harĩa rĩu tũrauga atĩrĩrĩ harĩa kwendia kwendia ũhoro kwendia mwĩrĩ kana kwendia ũhoro kwendia mohoro atĩ mwĩrĩ rĩ nĩguo ũratongoria mohoro rĩu tũgacoka tũgathomera ũhoro njenga hau niho nyuma na thĩna na ngwenda kuga atĩrĩ very careful ũrĩa ũthire gũcaria mohoro maya editor makorire mohoro maya amathiĩ through masugo kana ngero basha ya brown cameraman tũtigũge cameraman ũrĩa ũthire nake ahũra mbica icio na hũra shots njega mũno very creative shots mũndũ nĩ mũndũ ũthiĩte thukuru nĩ mũndũ ũtrainĩtwo nĩ mũndũ ĩkĩte atĩa no nĩguo kwĩragwo atĩrĩrĩ nawe rĩu display ĩrĩa warehe rĩ ndũkĩrehe nyingĩ mũndũ ũngĩ mũtukĩrĩre na nĩkĩo Lucy ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ mũkĩrutana rĩ harĩa mũgĩthiĩ kũrutania rĩ mũrĩ arutani rĩ mwĩraga arutwo anyu atĩa atĩ no gũka tu wonekane ũthiũ na mwĩrĩ kana kĩongo nakĩo no nginyagia ũkorwo ũkĩnorete beauty versus the knowledge Ishmeri nĩ ngũcokia kĩũria kĩu na ũhe chance ya gũcokeria mũthuri ũyũ ũhoro wa prognosis ya media ithuĩ tũgĩthomithia arutwo arĩa mokaga inorero tũmeraga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩ bata biũ nĩ kũhota kuaddress ũndũ kũhota gwĩka atĩa kwenjerera ũndũ harĩa ũrĩ mũndũ angĩgetha waru nĩ arĩmaga etiguo warĩma ũkahuria kinya harĩa ũrĩ ona waru ũkameruta waru ũgacoka ũgacokia tĩri ukaruta waru rũĩ mũndũ akiruta wĩra wa news nĩ tuga atĩ the most important nĩ kũnora na also presentation is also important tondũ arĩrĩ twĩna bũrũri tutikĩenda atĩ tũfocusĩte to a point that tutirĩ na ũhoro ũcio wa refinement kinya mbica ĩngĩhũrwo nĩ photojournalist nĩ ũkwagiri na niĩ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa refinement so that Kenya media ĩtiyo ĩkoragwo na mbica iria thũku Kenya media ĩtiyo na ndĩrauga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio agĩgathoma news nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte through process nene ya editorial na the main idea is nĩ tũhotete ku get to the gist of the issue nĩ tũhotete kũrĩma nginya tũgakinyĩra waru the actual news nĩgetha cirehwo mũirĩtu ucio athome na mũirĩtu ucio agĩthoma nĩ tũkorwo tũmũtrainĩte gũkorwo agĩthoma appropriately aĩkorwo nĩ ndeto ciake hai ndegũthoma agĩthekaga ũguo tondũ we okire mũno na arauga ũhoro wa ikuũ ũguo tiguo tũmeraga no nginya ũkorwo nĩ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ koguo aĩkorwo nĩ news cia sadness na kĩũguo you are appropriately presenting the news na gũtirĩ thĩna airĩtu makorwo marĩ athaka tondũ it is celebrating nĩ gũkenerera Kenya bũrũri witũ nĩ kĩndũ kĩa kwenda bũrũri iria ciũragwo koguo nĩ maũndũ merĩ nĩ gũcapen meciria na gũcapen kinya ũthaka ũcio ti mũru na nĩ kwendaga gũcokeria ũhoro wa prognosis ya mandĩki mohoro Kenyan media rĩrĩa yatuĩkire atĩ nĩ njũru gũthiaga kuga atĩ aĩkorwo nĩ twendete bũrũri witũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo na a very first of all nĩ twagĩrĩire gũpanic nĩ twagĩrĩire kũmaka nĩ ũhoro ũcio as media nĩ twagĩrĩire kũgĩa na a proactive plan
yani mubango wa gucenjia narrative yo mubango wa gucenjia uhoro ucio na mubango ucio ni kuga atiriri kiria gitumite tutwike ogwo what is the problem and ndinoga one of the problem is this the fact that in the past 2007 na 2013 ni tutwikite akolo watu 2007 twaroire kimwire 2013 tukirwa media ine first of all it's very healthy right now kuri na a lot of much more communication I don't mind more smartphones statistically speaking like flow of information in 2017 like yo kugo ado ni mego participate muno twatigia thiko 146 go dieke gethurano ino what can we do different utia tugika wa ngurani nigetha tuhote gucenjia prognosis na narrative ya media tutira thina mbere ndina solution haha na solution ni riri ni kumenya ati one mutigecirie ati media owners makoragwo na agenda ati nene reke gutaririe agenda imwe nene makoragwo nayo ni fighter profit making ugo ndugoke gutindo kiaria ina dalwe ati tondu ihingora ihoro wa this economic story that doesn't give you a chance for not good presentation no ginya okoro uhotete ko refine no kudia kugatiri no ginya tugena a clear agenda to meet together as media kugatiriri no ginya tucenjie media then nidrakena muno nidrenda tumenye the centrality ya media council ati not what to come together kugatiriri elections you know what is at stake what is at stake is not ngania na ngania na how ni hotuli so ngania ine neo atumire turuwe 7 na 2013 not waroinde tukirwa na communication first of all ruwe ona tugitwa kurwa tugirwa na communication na no ithie kinya outside etwike kinya was this is what we can do tumenya ati turi powerful kogo to adjust to twike very deliberate there you are solution very deliberate about changing that narrative ati idwe dekia mohoro ni tugutongoria bururi uyu wega tondu ni Kenya Kenya is bigger than us o ni gutukuga problem iriha anene ayai ene media tiene media elections citurathi nacio anene ayai ni makoragwo na ndario ru uhoro wa ici ni makoragwo na mushara munene muno anene aya ni makoragwo na kina tuko na specific list of issues to for example wo kuri na doctor strike ni go suggest one of the things to give we can kuhe prominence toka count days issue tutiragire go celebrate ati ni go thina brand rate kiani nimekuhota kuiguithania mashoke mathibitari maito no adu mamenye horo mathibitari sio in terms of to dagitari nanganya na lawyer in terms of what are the real issues in our healthcare to list the issue to pledge as a media fraternity attention to have prominence deliberately ati tukwali horo wa madhibiti tukwali horo wa education tukwali horo wa dunia tukwali horo wa doyo no do tuko ati munene ati kode ko touch na muishi komiturane yani leto hetwo kire to adjudicate to media council I kode kugweta ona koro neu tutikomogweta exactly tutigetie ndagika kindu inyanya na ndenda twajiririe na gutiha na tuthie kwi grace ni atia tugwika na wagitirihaga kumuria 2013 bara ni aroirwo no ikumwe atwarirwo thiini wa nyumba cia mohoro na mabũrũri maria turigaine thiini wa Africa turona marahoria ginya social media no horo wigi internet way forward ehorio ndigiuga horio tondu kuhoria riu uguo ningi ni kuingirira uri andu maragia no njuge atiriri tu mabũrũri maria mangi matoi no njuge atiriri mabũrũri moru ndukahe example na mabũrũri moru njuge atiriri Kimani andu a Kenya ri ni njui tondu ni kwaga gwa kwariria andu a Kenya ri ni makoragwo me very conscious in terms of githungu metaga organic growth niguo ni makoragwo me very conscious na gukorwo me alert kuri maundu maria marathi na mbere wa mbere tumenye ni kurari na ripoti at the Communications Authority nira ene egorete equipment worth over 600 million ya guthikiriria na wo kurora uri andu marauga niguo andu maikare makimenyaga uguo no tondu ni twaragia nao my sense of feeling is that the internet dikahorio no hari andu amwe hi magatangeto hihi toyo tabodi akahorerio ata tikohorio no gukorwo no kunyihia uthima speed tari andu mira WhatsApp ri handu ha njukire ire ihenya ri hihi koya mathaa mana egekururia wakere njuge atiriri andu a magathi andu a kwandika mauhoro ri mamenye ati me very important for you na neo mari verifyaga mauhoro magatwira kandi mama
nĩ ũguo matige kũgĩa na pressure ya kũheo pressure nĩ social media ĩtondũ nĩ maraheo pressure mũno nĩ social media nginya makandĩkaga maũhoro matangĩ verify nĩ ũguo maikare makĩmenyaga atĩ no mũhaka maka wĩra wao actually na media rĩrĩa ũfite ya media ndĩkũninirwo nĩ maũhoro ma internet tondũ media no ĩrĩ verifyaga ona no yoe maũhoro macio ma social media na ĩkarĩma na wathoma ta ũngĩkana na ũhoro ũrona social media na ndũretĩkia weterere kũrĩa ngathĩti-inĩ wawona ngathĩti-inĩ kana Citizen ukamenya ũhoro ũcio ndĩ wa ma nĩ ũguo media bado ĩrĩ na a very important role nĩ ũguo na media ĩkorwo also very conscious about fake news ĩtondũ rĩu kwĩna website ĩna logo teno ya Citizen ĩna rangi cia Citizen na nĩ mati ya Citizen nĩ ũguo rĩ ti verified nĩ ũguo rĩ tũgaikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ website ya Citizen rĩ ĩhana atĩa nĩguo tũgĩkuta ũhoro ũcio rĩ ĩgeka atĩa na tuge lastly njuge atĩrĩrĩ media itigage gusetero agenda ni social media tondu taru rĩu mũracindana na social media ugakora atĩ story for example teria ndiye kana mũririkane ĩrĩa gwatĩkaga atĩ mũtumia wa Koli Mwatana mũhikĩra maũndũ marĩa mathire na mbere maũndũ macio marĩ social media magĩcoka magĩtuĩka atĩ nĩ moka Citizen nginya nĩ maradiscuss magĩcoka magĩtuĩka nĩ ma make story nation surely ũhoro ũcio nĩ personal media ndĩagĩrĩirwo nĩ kũheo pressure kũrũmĩrĩra social media atĩrĩrĩ tũtigĩtie ndagĩka ithano Boni na nĩ arakaya mũno atĩ itikahori reke ngwĩre mũtikahorie sasa nĩ kĩndũ kĩũru mũno mũtikahorie ngathĩti kana mũhorie internet reke andũ marie andũ magĩrwo ona mauga bara ĩrũgũ ure andũ a bara nĩ kũrĩ mawatho mũnyite mũtware njera no andũ ona kũhutia andũ marĩ manyitwo thĩna nĩ rĩrĩ okorwo watho nĩguo mũru rĩ thondekai watho no reke andũ marie ndingĩcoka hĩndĩ ya Moi andũ manyitagwo nĩ ũndũ wa kwaria thĩna nĩ rĩrĩ atĩ tiene matũ matũrũe rĩ matinyitagwo rĩu nginya mũthenya akorwo nĩ akũrumana mũtige ku blame thimũ ĩno tiyo ĩratũma andũ marũe nĩ tũnua twitũ na tũnua rĩ twĩna gĩbandĩ twĩna fingerprint nyita wĩike mũndũ njara akorwo nĩ ararũithia andũ no reke mayario kĩrĩ kĩa mbere kĩa kerĩ rĩ tumenye bũrũri ũyũ nĩ witũ tutikarũe nĩ ũndũ wa atongoria na niĩ rĩ ndĩtagwo Boniface Mwangi ndarũgama starehe mũthure na mũrũĩrĩre nĩtũrĩgũta hĩndĩ ĩyo gũtũhũria thina mbere na harĩa mbunge nĩtũgũgwĩta mũcara wako nĩ gũtinio gũkũrũĩra hũka tũkehe Lucy nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũtigĩtie ndagĩka ithatũ rĩu niĩ ndĩrenda gwethera arutwo akwa wĩra na kura ciakwa harĩ maũndũ merĩ ndĩrenda ku address rĩrĩa narrative ĩkũhota gũtwarithio ya gĩthurano quality na gĩthurano peaceful quality and peaceful to peaceful there is but quality nĩ kĩndũ tũroraga na nĩguo gũbatara social media strategies koguo anene arĩa othe mararũgama mamenye nĩ maigĩire kũmenya atĩ mũndũ agĩkahotana media nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo ũgĩbaitwo na kĩoguo there is a lot of things there nĩ agĩrĩirwo gũkorwo an entire social media strategy team to manage rĩtwa rĩake acio nĩ anene na rĩtwa rĩake reke rĩtuĩke rĩa issues nĩgetha media ĩgĩcoka gũfocus on issues andũ tũgũkorwo tũna gĩthurano quality na kĩega na media house cio nĩcio ndĩrenda kũrecommend also media house ciagĩrĩire kũmenya tũtiagĩrĩire kũrekereria journalists citũ cikorwo cikĩgeria kũmanage social media is a big elephant tangĩhota gwĩka atĩ media house nĩgũbatara a specific dedicated social media team ya gwĩka ya kũmenyerera ndeto iria cirario na kũmenya atĩ nĩ ciconnectaga na radio na cika connect na andũ mararia nigetha tũhote kũmanage atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na list ya issues 10 tũragirire tũgũtũma gĩthurano gĩkĩ kĩhanĩke na rĩu ĩyo difference ĩyo nĩyo ĩratũmire mũndũ kinya ũraĩkaine nĩ andũ mũno ta Hillary kũhotwo nĩ kĩama kĩa Trump ti Trump wahotire nĩ kĩama kĩake kĩahotire nĩ ũndũ wa issues nĩ Trump wahotire nĩ issues iria mareizire issues ta cia matano health issues cia kanitha na kĩ nĩcio ciatũmire kinya mũndũ woĩkaine visibility hata Hillary ahotwo tondũ andũ mathiaga ballot box mũtumia akauga mũtiadressete matano health na kĩ kuo tutuĩke a kũmenya atĩ to manage issues iria tũrafocus national media in a very dedicated way na ithuĩ kinya atongoria tũrarũgama tutuĩke kũmanage issues nĩgetha tuĩke an issues elections kuo ti media ira focus na issues they wiki kinya nene mara focus na issues reke tũkorwo twĩna gĩthurano quality na peaceful na peace equality amongst the main agendas media go focus koguo digital andũ mathiĩ magathome
mathome digital na maandike waihura na arĩa angĩ macoke house andike na nene othe arĩa mararũgama maandike na rutwa kwa maandike tumathomithagie tũrĩkie na bwana Zak njuge atĩrĩrĩ na kaũndũ karĩa gũtigĩtie ga prognosis ngĩũka kũrĩkia njuge atĩrĩrĩ unlike 20th century rĩ twĩna matukũ merũ every individual in social media is a media house reke tũmene ũguo monopoly ĩrĩa ĩrarĩ na media house rĩ the so called media house the budgemen we called media house rĩ ta city nĩ kũrĩ Royal Media nĩ kũrĩ NMG na nĩ kũrĩ Standard Group acio nĩo mara na KBC Voice of Kenya whatever it's called acio nĩo marĩ na monopoly ya ũhoro ũmũmwe wa ũhoro not any longer na nĩ wega tũmenye not any longer ũmũthĩ ũmwe angĩandĩka social media inĩ yake andĩke kaũndũ within some minutes kũrĩa andũ mathomete ngiri nyingĩ na ũhoro ũcio rĩ mathe matingĩmenyire ũmũthĩ kũngĩgĩa kaũndũ kahate ta rĩu mwaki ũrĩa wĩrĩga kũgũa na gũkũ ngari iria cirĩga gũcinana haha Naivasha Karai ũhoro ũcio rĩ media cigakinya ho rĩ warĩ mũciĩ tondũ he mũndũ uma ngari uma thutha ona kĩmwe kĩu gĩa kana oya mbica andĩka uga atĩrĩrĩ fire in Karai rĩu ũhoro ũcio gĩgakinya rĩ mũndũ ũcio nĩ media house ũhoro nĩ wakinya rĩu aya angĩ maroka gwĩka atĩa kũenderera harĩa tũrĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ this is my advice to andũ arĩa owners of media house oya equality tondu print yako yuma atĩrĩrĩ ũthaka nĩ mwega na no wega na ithuĩ nĩtũke na tũgĩthomera ũhoro nĩ andũ athaka no nĩ tuge atĩrĩrĩ mami endia riko rĩ aruga irio rĩ aciĩkĩra thani-inĩ rĩ it is not enough ona aruge njega atĩa ũrĩa aracirehe metha-inĩ rĩ it is a point mami angĩrehe anyitĩte thani ũũ rĩ anyitĩte tire ũũ rĩ erege ciana chukweni yenye mtu anataka mũthiũrũrũkĩte ũũ rĩ mũiyũrĩre no ũhoro mũnene mũiyũrĩre nĩguo ndĩna thĩna naguo ũrĩa tũraiyũrĩrwo mohoro rĩ nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ he maũndũ mangĩ mafocusagwo tondũ mũndũ akĩrehwo primary rĩ erirwo you're great your shape is big rĩu rĩ ona ndaririkana ũhoro ũrĩa naguo no nginya twambe tũthiũrũrũkĩrio shape ĩyo tũmĩrore ũrĩa ĩikarĩte nĩguo tondũ kĩrĩa kĩmũrehe tũtikio number 2 kũrĩa andũ mathiaga radio stations tondũ mũndũ ũcio oirwo na gũkũ ehekra na gũkũ macinani ehekra mũhugo-inĩ na kũgamba na mbara akĩoneka atĩrĩra nĩ ararekia andũ agoka akaigĩrĩrwo redio-inĩ nĩkĩ psychopaths acio na hekra na jenga-rĩ andũ arĩa marehetwo tondũ rĩrĩ the primary purpose ya media house nĩ commercialization the profits na rĩu rĩ we wĩrĩtwo by hook and crook make money gamba rumana chaya henania ĩka ũrĩa ũkwenda no tũhe mbeca thakara wĩirie ĩka ũrĩa ũkwenda we tũhe mbeca maũndũ mau rĩ ketũrĩkĩrie hau na nĩguo na ihenya tũrore ũrĩa andũ marauga thĩinĩ wa social media ĩno tũraria ũhoro wayo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Smart Martin arauga atĩ andĩki a mohoro ithurano-inĩ a big percentage of media has freedom atĩ kwĩna freedom thĩinĩ wa kĩrĩa wa mohoro in quote wacoka akauga atĩrĩrĩ freedom ĩyo rĩ nĩ influence na nĩ powerful people atĩ he andũ me thutha wao wa freedom ĩyo arĩa marageria gũkĩgucia tũmaũndũ ndiũĩ Crown mũrĩgi arauga Crown aroiga atĩrĩ andĩki a mohoro handũ ha kũrehe mohoro ma gũteithia mũingĩ marehaga ũrĩa atongoria macokanĩirie tarĩu ũngĩrora tarĩu taira ũngĩrorire ciothe nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcokanĩrio wa president na Joho hĩndĩ ya Turukana nĩ president na governor Stephen Mũrĩgi nake akauga atĩ andĩki a mohoro nĩo macogagĩra mũingĩ Simon CM cio njega keep it up good mũthuriti Maiko na Nderitu Kimore korwo andĩki a mohoro nĩ mamemerekagia ndeto njega gũtingĩrĩ mbara inyuĩ andĩki a mohoro nĩ inyuĩ mũcangagĩra thĩna ũyũ Ciro wa Mamu nake aroiga atĩa Ciro wa Mamu akauga atĩ tũrie Boniface Mwangi no ici nĩ tũgĩkũria no tondũ ĩkĩrĩ o harĩa televishoni-inĩ atĩ nĩkĩ mũgathĩ agwĩkire mũndũ ũcio rĩ mũtongoria rĩ nĩ anyandĩkĩire marũa last year angĩonya ndĩte wĩra wakwa ũcio nĩ mũndũ ũthũrĩte acha ahoromo mutithũra-inĩ Edith Mũturi nake kũroga nĩ ũndũ wa ndeto ti ũhoro wa personality ana siasa Edith nake akauga atĩ journalists in Kenya struggle to be more impartial than truthful atĩ nĩ tũkorwo na tũgĩ-struggle kana tũkĩng'ang'ana mũno atĩ tũkĩgeria kuiganania mũgiĩkaga mũno tũgiĩkaga atĩ be authoritative nĩguo tũrerwo atĩ save your profession guys be authoritative Misheki arauga atĩa Nderũi Misheki akoiga media is a catalyst that can arauga atĩ media nĩ gĩthimi kĩngĩtũma bũrũri ũthiĩ na mbere na makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana ũhoro wa ma kana ũhoro wa maheni
ati nake njihia Kevin akauga ati ithuĩ Kenya twĩ andũ 40 million tutiagĩrĩire gũthikĩrĩria ateti arĩa maroga maũndũ ati gũtũhũrithania na kwĩna Crispus Wachira arauga ati no nginya nao atumia agĩcokeria Grace akauga ati no nginyagia atumia nao othe mambĩrĩrie kwĩhokanĩra ũtongoria tona inyuĩ no nginyagia mũkorwo mũrĩ andũ mũrehokanĩra ũtongoria na nĩ andũ aingĩ nyingĩ mũno marona Francis Wachira, Albert Boro, tutingĩhota gũthoma ciothe, Samiwas, Samtech, twĩnao aingĩ mũno tutingĩhota gũthoma maũndũ macio mothe na tuge atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ andĩki a mohoro rĩ wĩra witũ nĩ kũmũrehera ũhoro cararũkũ wĩra witũ nĩ kũmwĩra ũrĩa kũhana na noguo twĩkaga ona haha Kĩmũrĩ-inĩ atĩ tũkamwĩra ũũ nĩguo gũikaire no nĩguo kũhana na tũkauga atĩrĩrĩ ũtũhe mawoni maku gĩtũmi ithuĩ tũthikagĩrĩria mawoni ma Wanjikũ tukauga ũrĩa cararũkũ ũrĩa maũndũ mahana tarũ kĩrora rĩ gĩkĩ nĩ Kĩmũrĩ ona ithuĩ tuoka twarutwo nguo nĩguo koguo nĩtũkĩruta arĩa angĩ rĩ matikanagĩe na thĩna na tũroiga atĩrĩrĩ rĩu tawe Njenga rĩu ũngĩũria atĩrĩrĩ are you a well fed slave journalist or a hungry free man ati nĩrĩ ũngĩhota kwandĩka wĩ ngĩahũtu kana wĩ ngombo hũni nĩrĩ ũngĩhota kwandĩka mohoro marĩa makianĩte mahoro marĩa cararũkũ mohoro cararũkũ tuma na ndagĩtarĩ Lucy Gĩcaga nĩ wakĩona ũndũ ũmwe andũ magĩrĩire kũmenya ũhoro wĩgiĩ Kĩmũrĩ nĩ atĩ kũrehe andũ professional matakũmaĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhana na nĩ mũrutani thĩinĩ wa USIU Digital Communication andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa platform ici ti kũiganu kwandĩka na gũtũma na kuga atĩ wĩ thĩinĩ wa mĩtambo yothe thiĩ kĩrathi ũgathome twĩna Grace Gĩthaiga nĩ Kenya ICT Action Network twĩna Boniface Mwangi nĩ ndĩũka gũceracera kũu Starehe nyoneka nĩ kũtũhenia ũratũhenia kwa mũthuri wa tagitũ wĩtagwo Maina wa Kamanda na ucoke thĩinĩ wa domain ya wandĩki wa mohoro ona ũkĩrũgamaga na ningĩ political scientist Zack Kenodia nĩjo prognosis nĩ tũrĩthiagia makĩria ndinanyotoka nĩjo mũthuri tũkũmũhe document tũkũmũhe paper na nĩguo amĩikĩrie arunake one ũrĩa andũ maugaga kwa sababu no ituĩke a topic of study ina for the class mathaa maitũ nĩ mathũkire Karo Draigua akiuga ona hana gũka gũtũingata na rĩu no nginyagia tũrĩkĩrie hau na twĩre eroreri aitũ atĩ o mũthenya kuma Jumatatũ nginya wa gatano tũrĩkoragwo tũgĩũka kuma thaa ithatũ nginya thaa ithano o torĩa inyuĩ mũtũrĩtie na aingĩ nĩ ndĩrona haha makĩũria nginya social media-inĩ na SMS atĩ nĩ tũrĩcokagĩra nĩ tũkũmwĩra rĩrĩa tũrĩcokagĩra tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ na tondũ nĩ tabarĩra yaku na tũgwĩka ũrĩa we ũratũria twĩke niĩ njĩtagwo Michael Njenga na niĩ njĩtagwo Dennis Waihũra njamba ya wĩra na tugaga atĩrĩrĩ Michael thegere igĩrĩ tire magone mwatu mwaka tũreme tũrĩ mwatu tũrĩkĩrie hau twarie rũciũ kuma thaa ithatũ nginya thaa ithano na rũciũ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere tũkona andũ makĩnyua maria nĩ tũkaria ũhoro ũcio rũciũ ngiuga ũtindie wega na ũngĩrorema ũgũkumia God bless